Farodi TV. Wega umaga na moshie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious three-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau, na ni uraka nyoba yaku o nakanashiago koboridhia. Nyoba tohothi mitina tiles tu, geria terazo umuhothi. Nijue ni ure yuria isi sirahothi kako. Doka make, tui haha ni udo waku. No hothire terazo kogemia countertop shiariko, stairs, floors ya bafu, o nakana kuwa dikaritu na logo ya biashara. Ukukua Express Terazo Center, tui na materio shiothi shiago dhodeka terazo. Materio isi ni tathimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, Bawiria non-slip, brushes, mesumare na igenyike. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere mejo wa Nairobi. Turakurehera oginya hari yori wona wagura material ici ndushoka hatuka gwikirira na thogora mufashirire fio tucherere haha Ruiru bypass Kamakis hakuina RFH hospital kilomita ida tukuma roundabout kana waranire na ivi kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tafalirelo Nia kuirorerwo ni mundu wothe. Urori wa Farodhi wa Thayu TV ndakugeithia muno makiri hinda ineriri. Ngatho nyingi muno ni gucangura Farodhi wa Thayu TV guku tukurehagira maundu maingi muno mamwe mamo injira imwe ya kwenda gukuhegia kiroho. Guku no kuo tututaga wira wa charity na tugakuhe kiugo. Na rĩngĩ na rĩngĩ ona tũgakĩigua ũrĩa igũrũ rĩrauga kũgerera ndungata itiganĩte. Na maita maingĩ nĩ ngwĩraga ithuĩ nĩ tũkũadvisaga arĩ wega mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũkorwo ũmbĩtwo wĩ wa mũtũrĩre wa mandĩko. Enda gũthoma mandĩko mũno, enda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga, enda kũmenya ũrĩa Ngai oigĩte, enda kũmenya kĩrĩa gĩothe tũraria haha kana nĩ kĩratwarana na mandĩko. Na especially hĩndĩ ĩrĩa tũraheana ndũmĩrĩri yumanĩte na kũrĩ Ngai kũgerera ndungata ciake, nĩ twendaga mũno ũgethomera mandĩko nĩgetha ũkarirĩti kĩrĩa tũraria kana nĩ kĩratwarana na mandĩko. Nĩ tondũ Ngai ndaragia ũndũ wake mũgarũ na ũrĩa mandĩko make maroiga. Ririkana Ngai nĩ atĩĩte kiugo gĩake na ndaragia ũrĩa ma kana ndaragĩria ndungata ciake ũrĩa mandĩko mataroiga, aragia kĩrĩa kĩrĩ mandĩko-inĩ. Ĩtanjĩra ĩmwe ya gũkũririkania na gũgũcaucion nĩ ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ maikarĩte. Rĩu kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ na ndungata ya Ngai ĩtagwo Esther Waithĩra. Tũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte kũringana na ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Na ngũheaga mũkana ũcio nĩgetha hingo ciothe ndũkanatuĩke wa kũhĩngĩcĩka kana kũhĩngĩka. Uwe mandĩko, mũndũ uwe mandĩko nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ mũndũ ũĩ ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai arenda. Na kwoguo nĩ ũrĩhotaga kũrirĩti kĩrĩa tũraria haha na ũrĩa mandĩko maroiga na ũkahota kũmenya kana nĩ Ngai warĩtie. Rĩu kwoguo mbere ya tũingĩrĩte hihi nĩgetha ngĩkaribishe ndungata ya Ngai Esther Waithĩra, no gũkũririkania gũkũ gwa Farodhi wa Thayu TV we hihi ũgĩkorwo nĩ ũgũraga tũmĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩkaga kana wĩ tũdocument ũkoragwo natuo ũtendaga tũkorwo tũkĩhĩa kana tũkiurĩrwo. Rĩngĩ kwanagĩa mbura ũgakora mũndũ nĩ aruse document nyingĩ, nĩ cigĩire maĩ, nĩ kũgĩire mĩaki ciatuĩka atĩ nĩ ciahĩa. Kana rĩngĩ ona gwakinya handũ logbook ĩyo yaku rĩrĩa ũramĩbatara nĩ yagire, birth certificate ĩyo yaku rĩrĩa ũramĩbatara nĩ yagire. Ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũtigĩrĩra nĩ wagũra safe box ĩrĩa ĩtuĩkaga atĩ ndĩngĩhĩa nĩ mwaki, ndĩngĩingĩria maĩ, nĩ waterproof na nĩ fireproof. Na twara ũguo ningĩ na lock, a digital lock na cabi igĩrĩ cia gũtigĩrĩra atĩ nyamũ ĩrĩ safe kũiga indo ciaku. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩgetha atĩ ũtuĩke atĩ nĩ wamĩona
muigana wayo bei yayo no ria igigukinyira ukuhura 0798008008 0798008008 no gakuririkana ni gitafarire no rugamirirwo ni andu maretwo Express Terrazzo Center and Hardware haria bypass ale maratigirira ati we uraka mwako waku agwikira bungalow masonite apartment cia gukomborithia miako yothe ya gukomborithia iganda kanitha ona mikawa ndio rafatara gwikirirwo Terrazzo hari ya hongo dio rifururi wito wa Kenya aya maretwo Express Terrazzo Center mudumasho mothe ne mareka mara kwenderia material magako delivera free magacoka magwikira installation ya Terrazzo country wide hari ya hothe uri thini wa fururi wito wa Kenya kugira gukwira ni ati wona wali na Express Terrazzo Center aria mari haria bypass eastern bypass wahetuka kama kis uthi hau head vitare wa RFH immediately wakira njira ya kuingira Karuguru mari hau ni uko na sign board yao mahurire na beno 0798333000 0798333000 wona wa mahurira na beo nijuwe mudu wito ni utweka wa gutaithika aya wira wao maurutaga kihinyo Terrazzo eyo cianekirwo micii miingi cianekirwo apartment nyingi no mwikirira wao ndungiwitigithia na matirio ciao ni ciakira thike iguro koguo make sure nowa mahurira thimo na ugene nie ndagutuma tondu nijuwe wauga nie ndagutuma ni megukuhe discount 0798333000 make sure nowa mahurira na nigetha magwikirire we engineer kana we foreman uraka kana we mwene urakirwo nyumba no warie na ithui kana warie na Express Terrazzo Center and Hardware haria bypass nigetha uthiu macerere wone wira uria mararuta na nijuwe ni megukorwo magutethetie muno na njira nene reke rutu ingire tuigue ndugata ya Ngai Esther Waithira maundu maria rucio romuthi atuharirie nindimuthikangiririe na drone ari wega tumuthikiriria hamwe ni tondu hena kaundu enako na hena undu akuwite na hena ndumiriria akuwite koguo ni ngwenda uteke gutugwa kwega coke wige kirikaniro hakuhi nigetha tuthikiriria hamwe karibu sana Madam Esther geithia murori wa Farothi wa Thayo TV na kamera ino kugeithia mwiroreri wa Farothi wa Thayo TV haria hothe ore na hamaretwa jitago Esther Waithira. Karibu sana Esther Waithira. Maybe kwa mundu ure hiyo takwe no enda kumenya umete ko na ona horo wigie background yaku ya kanitha. Okay. Nie jiarirwo kuria itura ria banana Karuri. Ku niku jiarirwo na ngakibatithio thiini wa kanitha wa ICK haria Karuri na ngakiigirirwo moko o kuu koguo ucio niguo kanitha uria nguriire kana kuu nikuo ndakirutirwo uhoro wa Kristo. Okay. Wow. Ndikwenda gute mahinda maingi nigwenda tuingire amwe kwa umwe nginya kiria gitumite utucerera rucini kana miaraho kana hwaine depending na murari kuria rurerari maybe no tuingire amwe kwa umwe kiria hihi kiratumirio twethe nigurikana watwethete kahinda kahituku icoka ukinjira wambe take time tondu ihinda rĩtiakinyite na riu rĩu araiguithĩkire after kuhoya ihinda nĩ rĩkinyu ndangĩkũhe kamweke nĩgetha ũkorwo ũkĩaria. E tondu ni maita maingi kana ti maita maingi ni thiaga kuringana na uria Ngai arenda na ihinda riu nikio ndakwirire Kenya benjika ikare thie thirito na Ngai no gukana nikio ndoka muthenya wa umuthi na kiria gitumite njuke kana muthenya wa umuthi ni tondu wa ndumiriri iria nguretwo ngiheo ni Ngai na Ngai ni arutaga andu ake na njira nyingi no akurute na iroto no akurute na cioneki no maundu maingi Ngai akoretwo akinjaririria uguo turaraniria na ni wega wiri andu aya ti Ngai ni aragia Ngai ni aragia na ugaga ndaragia te bururi wa kuraya kana te bururi wa nduma ni tondu ni Ngai mumbi wa thi na iguru na ni aritie na nie na ndari mundu atangiaririria ndari mundu ona mundu ucio thuire muno no aririo ni Ngai no aririo ni Ngai Ngai arauga ego sithagia na ruhiu ruri arutuhu ageraga kuria tutangeciria no agere tondu ni aratwira ona hari hatari njira githi ndakigeragira riu ni akoretwo akinjariria na njira nene na agakorwo akinduta maundu na maundu maingi ona maria matoikaine na ni kuri na hindi Ngai andwarire ruwi toria atwarire angidioni
na akinjira ningwenda uthie unywe mai tondu ningukuhuthira kuringana na uria ngwenda na nindagithire na ngenywa mai kuringana na uria ngai andeithirie na kuma hau ningikinyukithanitie na ngai ti kuga na itanyuite mai ndanjaragiria no wanjaragiria na ni akindumite ni tondu wa ndumiriri cia bururi ndiwe kana nyambiririe ndiwe kana nyambiririe na ndumiriri ya bururi wa nanja tondu horo wa Kenya ni muingi matha mahota guthira tutarikitie ndumiriri na nanja thini wa bururi wa nanja uhoro uri anjaririo ni ngai urahutia bururi wa UK direro kwina kundu gwitagwo Birmingham na nimegwika githurano otoria mekaga no kwina mukenya within wa UK Birmingham na nimuguthura muthamaki aroneka ni muthungu mundurume na muthamaki uyu ni ekuonekana ena kibali gwitikirika maithoine mandu no muthamaki uyu ni egukorwo na itua atuite kana ni kuri na matua atuite thini wa ngoro yake ni tondu ati thini wa Birmingham muroneka ni mutheremete muno mwithini wa bururi ucio na hindi iria mukumuthura ndagaikara ihinda inene atamwitite mucamanio na hindi iria akamwita mucamanio riboti yanyu ona mutikamioera kwa media asa akambata iguru ria nyumba ta ya ngorofa igiri kana ithatu ni ndirariganirwo ni ritwa ria nyumba iyo ni ndirahetwo akamera atiriri akoya gikero no na gikero iguru ria nyumba amere inywe a Kenya ya mwithini wa Birmingham ni murokire thini wa bururi witu na ni mwatheremire na njira nene ni ekwanjiriria bara na inywe na ni ekwanjiriria kumuhundura thini wa bururi wa Kenya koguo ni horo wa kuhoya ngai we thini wa Birmingham ni tondu githurano giki kirekeka ni gukurega ni kuri no horo waku wa kuhundurwo uguo niguo ngai akoretwo akinduta iguru riaku na ni tondu ni akwendete ni kiwaranjirire ngwire ni getha ugwe maruini uthaithe ngai ni tondu kindu kigucaritie ni ucaritie naruo na hindi iria kuhundurwo ndukuhundurwo na indo ciaku na ni nyonete no kuri na andu mekumunga mukono muthamaki we gukorwo na hinya nje gukorwo akienyenyeka ee uguo niguo ngai andutite iguru rigie Birmingham ee okay turio nja wa bururi ee ndumiriri ya nja wa bururi ni ndarikia ngwamba kuheana ya Birmingham reke rĩu tucoke thĩinĩ wa bururi wa Kenya okay oh harĩ ingĩ ya bururi wa nanja sorry ngwendaga kurekereria ĩno ĩngĩ ni ya kũndũ kũretwo bururi wa China kwĩna mũcemanio ũrekĩka nyũmba ĩretwo Glory Tower nyũmba ĩyo ndĩreriirwo ĩ bururi wa China na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mekĩte mũcemanio me thĩinĩ wa nyũmba ĩyo Kenya nĩ tũgũtũmĩrwo warning kana nĩ kũrĩ na marũa megũka megũka meka mũhano ga kabaruni gatũmwo na marũa mau kana document ici nĩ marona citingĩkinya na ndege koguo ikũgerio rĩera-inĩ nĩ kamũbira tũkuona nĩ kagũa na kabatiĩ gũtũmwo harĩa Westlands ndikũmenya nĩ kĩ hihi kĩrenda gwĩkĩka no kũringana na ũrĩa ngai araduta kwĩna warning tũraheo kwĩna igũtharĩ gũtũkora riumĩte bũrũri ũcio na andũ acio kana gatutu kau gathiĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩretwo Glory Tower ngai nĩ akoretwo akĩona na nĩ kamũcemanio ũgacemanĩtio ihinda inene koguo twĩthagathage na tũhoere bũrũri witũ tondũ nĩ tũkũnyita marũa na thĩinĩ wa marũa maya nĩ gũkũgĩa na igũtha inene nĩ gũkũgĩa hihi na tũmaũndũ tũtarĩ twega kũringana na ũrĩa andutĩtwo koguo nĩ Kenya tũhoe ũhoro ũyũ ũrauma China ũkiuga ũkinya thĩinĩ wa bũrũri witũ ngai atũiguĩre tha haya tũcoke Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ hetwo ndũmĩrĩri ya kanitha na nĩ ngwamba gũgũcokia hanini thĩinĩ wa thutha hanini ngũririkanie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kũrĩ itũũra rĩrĩa rĩa Banana rĩu ndakwĩra ndaciarĩirwo na korwo wanathoma history kana wanaigua maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa Banana kũu nĩ kwanaiguĩka kĩrĩkanĩro kĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya na ciama nene ciekĩkaga caitani ndakenaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekagwo na ta ũrĩa twanathoma caitani kuma kĩambĩrĩria nĩ endaga kwĩiganania na Ngai koguo caitani nĩ okire na agĩkĩgarũra maũndũ ũrĩa agarũrire na nĩ arehĩtĩte atĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Banana atĩ kũu nĩkuo gũkũigwo gĩtĩ gĩake kĩrĩa arĩinamagĩrĩrwo na andũ matiataũkire mũno a itũũra rĩu tondũ hĩndĩ ĩrĩa caitani egarũrire nĩ kuonagwo
mudu we hananagia ra kiru ndiuka angitwo muraika ehananagia na Mariamu andu makamuina magirira magiciragia ni Mariamu na ni Saitani wegaruraga ni kwari uthamaki kana ni roho warutitwo mafururi wa Saudi Arabia kuringana na uria Ngai adutire iguru rigie nyamuyo na nyamuyo yekaga ciama nigetha iigananie na maundu maria mekagwo thini wa itura ria banana kogwo nyamuyo ni onagwo farafara-ini ungi haria hetagwo Mombathari kafarafara kau ni kuonagwo jini yaturaga hau muthenya wo muthi ndungimiona ni tondu Ngai thirini ni andeithirie uria ngurwa na nyamuyo na ni nguririkana tondu ni ndahairwo thiku iria ndahoyaga Ngai ni andutaga nguria ki na ngonywa ki ginya riria ndarikirie kurwa na nyamuyo na hindi riria ndarikirie kurwa nayo ndatumwo hau nderirwo riu ukira ni ndatumirwo hau na ngithie ngitana ngiuga we jini ino uturago nyariraga itura riri ni aumirire ehana ta mundu murini ndarora mwena ni ndonire muraika mwena uyu na muraika mwena wa umotho ngirwo riu ndukarie nayo hindi riria yeyumiririe ina hinya mwingi muno ahingurire gabaibu akimik igiatho ingire thini wa kabaibu kau agicoka akimikunika muraika akiumbuka ngirwo ni acokio kuria yarutirwo iyo niyo yokite kwihanania kana yo igocithagie na ni yahinyiririe itura riu na mawira maingi na maundu maingi na ikuo nyingi cionekaga thini wa itura ria banana maundu maya Ngai aranjiraga matiwikaine tiga no ni ahithuririe nigetha amenye maundu maria marathie na mbere riu nigo gukorwo na uhoro wa murithi kuguthwo mutwe haria turerwa ati murithi ni akaguthwo mutwe ngondu ciake ihurunjuke ihinda riri ni rikinyite atiriri ona akorwo Ngai ni akindeithirie ngirwa mbare na Saitani araga kanya gakuiga giti thini wa itura ria banana ri Saitani areyonera handu thini wa itura ria Musatha Musatha no hau hakuhi na banana araugire ndeguthi haraihu kwoguo ni ithiririo ni Ngai ati igite gia Saitani kana wiro ria munene muno hindi kuota yotha makiucio igukorwo itura ria Musatha hindi ria kanitha ucio ugugithondekwo kuu nikuo gukaigwo giti kiria gikaina magirirwo gia Saitani gigukorwo gitura riu na tondu giti giki nikio kiretha nafasi ya kuingira thini wa bururi wa Kenya nikio murona kwina witangiki wa thakame na njira nene na we murithi no nginya ni ukuhutio tondu Ngai ni aranjirire murithi ni ukuhutio ngombe hurunjuke tondu ni we urarepresent kanitha wa Ngai kwoguo ihinda riri matirahutia ngondu marahutia murithi kwoguo ni mukuona arithi na ndireragwo ni ndironagio dudu Nithie tututu twandu anini ni kuoyo ndiroetwo ngatwarwo guku kuria iguru riu ni ndironagio kuria thingonio uria tututu twitwingi kwoguo maundu ni maingi megwikika maria tukuona thini wa makanitha na kanitha ni ukuhutio na njira nene no Ngai ni arandumire ngwire undu umwe ati uririkane andu a mwena wa Ngai ni aingi gukira aria me mwena wa Saitani kwoguo ona akorwo we ni ukuhutio kana ni ukuona arithi makiguthwo mutwe ni tondu giti giki ni kiracaria haria gigwikarira ni revo kiracaria nigetha gigiikarirwo nigetha andu makithiage kuinamirira Ngai iyo yao kwoguo ni mukuona arithi makiguthwo mutwe kana makihutio uguo ni maundu maria megukorwo makionekana undu uria ngucoka njuge thini wa farafara ni nyonete uhoro wa bomu ni tukuona uhoro wa terrorist ni nyonetio bathi ithatu ici ni bathi iria nene icio nicio ndirarutagwo cia Mombasa Road bathi nene icio nicio cikuhurwo na bomu ndirarutagwo ni bathi ithatu icio cikuhurwo na bomu Ngai ni egututeithia na tuhoere bururi witu ndiracoka ndirarutwo ni gukuoneka mwaki munene kuria ugucina gicagi kigima ado dironaga andu marahia mwaki munene muno tondu ndirarutagwo waya cia thitima cigithie cigicinaga andu gicagi kigima kihie kwoguo ni gukuonekana kuomboleza kwa hali ya juu thiini wa bururi wa Kenya kumana na mwaki magongona maria mararutwo mararutirwo thiri-ini ni mohoro wa mwaki na gucinwo na ngari gutagetwo ajari thiini wa mafarafara maitu mitino iria yonekaga ni ndirarutagwo thiriire bareno ya Murang'a he handu he hari itara ndiramenya hetagwo atia no ni haha thutha utakinyite Murang'a ndirona tuindo tuigitwo mwena uyu na tungi mwena uria hagacoka hau hakandikwo atiriri I'm in Murang'a to die
koguo we ufati atiru wage kinya handu hau ngari kiguthane wiki atia ukue koguo ni kuri na magongona no riria ngai arandutaga igururigie farafara cito cia bururi wa Kenya ni kuri na kirumi yaikirio thini wa farafara ona Isiraeli matomeirwo baramu amarume ni tondu hindi iria warumwo kirumi giki gia kunyita gathabu iria nene ni gukuraga koguo thini wa kirumi kiria giikirio farafara cito kianyitithanirio na industry cia matatu na ndirarutirwo uhoro uyu ndiwikaine na nikio ndiroka gukwira nigetha uhoe na uririkane farafara cito wabe uteithure farafara cito kumana na kirumi industry ya matatu ikirumwo na nikio urona ati indo iria njuru ni cia matatu ati wakorwo na mbeca ndaruku mbeca yahite ndungigura nayo nduka tugaga nigatwarwo kwa matatu maundu maya ni mongai arandutaga ugakora ndereba ni athiaga ahutite ukaingira ngari iyo ukabangaini ciringi 20 ugacoka andu aya metagwo huka agoka ukagura ka drinki kaigana tondu kinyururi niki ngai akauga nionete kinyururi kana kirumi kiria kiarumiro industry ya matatu gigakinyira ngai kwoguo ni turirikane andu acio na tutige kuruma andu acio tondu na nikio urona ona ungiriganirwo ni ciringi 10 thini wa ngari niwiguaga ruo ukira utete mbeca icio na niwiguaga ni wa mbeca icio ni waciga haria hatariho kwoguo ngai ni arauga turirikane farafara cito na turirikane ni kuri na kirumi kianyitire theni wa industry ya matatu makirumo na ngai arauga wona mwamuthaitha ni aguka kumuririkana ona andu aria indo ciao ciathirire ngari ciao ni ciathirire ku ngai ni arauga ni ihinda riega mwamuririkania kana mwamukaira ni akumuhonokia na kio kirumi giki kiathirirwo theni wa farafara cito hederia tukugia na kuhorohia kana kuhoya na kuregana acio maraiga ati twi farafara-ini nigetha tukue twaria ithu twi thini wa farafara nigetha tuture ngai ni egutuigwira tha twatuika akumuthaitha ni tondu ni onete maundu maya na nikio andutite na nikio njaririe na ni ngoka gukwira nigetha tumenye kiria kiarire kingi ngai akurathime ni ngwenda kwaria uhoro wigie county ya Kiambu ni ndumitwo kwi ofisi ya county government ya Kiambu na ngai aranjirire kwina sehemu aragwithia miti thini wa county ya Kiambu kwina bara nini eko egukora ofisi iyo no aranjirire ngwire kwoguo urona akigwithia miti we niwe uramunya ni kuri na miti ite kugwa ni kuri na miti ite kwigwithia kwoguo ku urona ngai akigwithia miti uthie urenge miti iyo uthie urenge miti iyo kundu kuria arakuonia akagwithia miti thini wa county ya Kiambu ngai andumite ngwire ofisi ya county government ya Kiambu uthi urenge miti iyo ni tondu kwina bara ngai arona ni gugukora no ngai ni egukurwirira watuika wako mwathikira undu uria ungi ngai ni athurite mutongoria wa bururi na hindi iria mutongoria witu Ruto ekurikia ihinda riake kana kuringana na ihinda ria ngai ngai aranjirire ihinda riri ti ithui twiguthurira mutongoria we niwe uthurite mutongoria ni tondu arauga ni hindi ya mbeu ya gatatu na we ni okite kurora mbeu ya gatatu ni kuri na aria metigirite ngai na kwina mbeu yake iria aroka kurora koguo na ni kwenda kwamba gugucokia thutha hanini hindi iria twahairwo Ruto andu matire matauka twahairwo muthamaki uyu niki na ni kwenda gugutariria ngai aranjirire ati ni arehire muthamaki ucio nigetha afix maundu maria ngai arendaga afix ni kuri na maundu ngai endaga eke na undu wa mbere ngai endaga president Ruto eke ni atigirire ati ciana cia ngoriai ni ciona mutu ni tondu ngai ni onire hindi iria mbembe ciahithirwo ni onire na akinjariria na akinjira mbembe ni ihithitwo nigetha bururi uhute ngai ni onire giko kiu maundu macio matiwikaine no ngai ni onire eiguru na nikio ngai aheanire Ruto na Ruto arehirwo nigetha acokererie kana atigirire ciana cia ngoriai na ciana cia ndigwa ni ciaria kana afix economy kuringana na kuria yatemburangitwo iyo ni yo ndumiriri ngwendaga gukinyiria tondu gutire muthamaki ungikarira giti ngai atendete
gai atendete ni haria ndakwira muthamaki uria ugucoka ithenya-ini ria Ruto muthamaki uria uguka thutha wa Ruto tiwe ugucagura gai niwe ucagurite na turirikane auga ndagukagwo ni tondu ni gai na ni gai hena maudu gai onete na akona riu ni hinda niwe ugucagura muthamaki hinde iria aratumaneire Daudi Daudi we no kurithia rithagia na muthamaki uria ngai acagurite ngai ni arekereirie maudu maria kana niene ni hetwo ni njiritwo ritwa ria muthamaki na ndirero ni nguthie njaranirie na mundu ucio nigetha ndimuhe kana ndimunengere kiria ngai anjirite ndimunengere na kuma hau uthama kana kuma hau maguta muthamaki ni mekugia iguru riake tigoitereria nguthie kumuitereria maguta tondu ngai aranjirire we nowe uhotaga guitanireria maguta muthamaki na thine wa bururi wa Kenya nyumba ya Kenyatta ngai niwe wamitereirie maguta na noyo nyumba iria itereirio maguta no kwa ihinda riri ni kwagite hihi hinde iria ngai arathie kurora nyumba ya Kenyatta ni kwagite mundu uria ungithurika ihinda riri nyumba iyo ikaga kuigwe ihinda riri na makaga kuona ta matari na maguta no ni ngwenda gukwariria ati we nyumba ya Kenyatta we igwe ni gukorwo ni we wina maguta muthamaki koguo thamaki aya angi mari ukaga thutha waku ni guthurwo mari thuragwo ni ngai hinde iria acuthiriria nyumba ya Kenyatta no na gutire mundu wiri ndi ngai aricaguraga muthamaki na ihinda riri ni atucagurire muthamaki njue kana ni wega njuge kaunti iria muthamaki akuma kana undu ucio nyambe ndi utige Gwiciria tiwega kugweta for now no no undu ucio no uri ke yumiria undu ucio ni uko yumiria kiria ngwika no ni kaunti imwe Gikuyu-ini ni kaunti imwe Gikuyu-ini ni kuu ni kuo muthamaki ngai athurite onake hari ari ndari aramenya no hinde iria nguthie njamanie nake ndimwire uria njiritwo ndimwire kana kiu nengeretwo ni ngai ndimunengere maguta muthamaki mekuga iguru riake onakorwo ndari aririo riu ngai ni ari mutwaraga ngai ni aroraga ngoro ngai ndaroraga uria ithui tuuroraga ngai ni aroraga ngoro koguo maya nimo maundu maria ngoretwo ngirutwo ni ngai megie bururi wa Kenya na megie mabururi ma nanja ni maundu ma magegania na ni tuwi ngai ni egwika maundu mega thiini wa bururi witu tuhoere barabara citu tuhoere bururi witu tondu tutiri hega tuhoere ona ahunjia turirikane ahunjia ya maguta maya mana turirira ahunjia no twanakora tukamera ririkanai turirikane koguo ni ihinda riega turirikane ahunjia ni tondu igutha riao ni rikinyanire na ndiramenya ngoma ni arahutia ahunjia ta he muhunjia ngai arahayaga uhoro wake na muhunjia ungiroka kuhutia ma ngai amuteithie na tumuhoere muno nigetha ngai agocithie okay niä ndirä kiugo ona kä mwe nguongerera ngå gwätekerio kä nyia hau gå gä kagä a na ihinda rä ngä kana mweke å ngä nä ngakå he na njä re andå aya ndå mä rä ri nä wa mä igua rä u må thikä rä rie wega kahora na nä ndä ma advisaga nä wega kå rora mandä ko na nä wega gå thoma mandä ko nä getha å karirätaga kä rä a kä rario haha na mandä ko na nä getha å ndå å cio å gakorwo å gä gå teithia kå hota gå taå kwo ndå mä rä ri å rä a roiga å gä cuzaga kana nä å kå mä rå mä rä ra kana ndå å kå mä rå mä rä ra ririkana ona hä ndä ä yo ya tene no kwarutagwo ndå mä rä ri andå magaciigno igoka kå happen makeå ria kaba mangä ahoete nä kä ndå mwä raga må thome mandä ko na nä getha ona mwakäona å ndå å yå ti hä ndä wa mbere rä gå kä rekererio no makä ria ya mothe nä kå hoya thä iniä wa maå ndå macio mothe magwetwo nä getha ngeia tå gä tere na tå menyerere nä tondå ndarä å ndå angä aria å tarä ho koguo ngwä tä kä ri å rä kä ri hau maybe no korwo ndire hihi gå kä rä kä rä ria na mahoya ya tå hinge nä ngwenda tå hoe nä getha tå kä hinge tå hoe mwathani jehova ngai må nene wa ita nä twagå tä a na twaiga nä wega na nä thengio nä twakå goca na twaiga gå tirä ngai å ngä na gå tikagä a ngai å hana tawe jehova ngai we waragia kiugo na gä gakinyanä ra må thamaki å rä tha
we ureithagia no kainu kia netondo wena hinya na wena hoti muthamaki ureitha. Netuwa shoki ya gatho netondo waki ugogi ya kumureithi mwenene. Newega gai netondo walia wedhene waku wa Jehova gai witu na yodomereli ya tuweka kukinyira adu aku muadhani. Mataithia no tuigweretha Jehova gai. Awa muthamaki ureitha ete kila kutuliri kana na kutaidhura fururi uyu wito muthamaki. Netuwa hoya ona netondo wa areithi aria makoreto makireithi ya wera waku Jehova. Ura tuwera ati aria memwe na waku nio aige kukira aria memwe na wa shaitani ide wito. Neto kuliri kana ahujea gai wito mana lera kigogona ini makirira wera waku muadhani. Mariri kane ide nye inerere Jehova netondo utaidhia wa ogi umakurewe muadhani. Awa muthamaki mwela tihide mero irira kana meyo liria noveni ukumatetera todo we muihoke ku Jehova. Nethegyu netondo newonete wata dudu iria idhieto dhene wa furuli wa Kenya. Onasio marato sirira medhene wa mafururi manaja muadhani. Gai wito tutaidhule muadhani. Ete kira guata gotu hereria miaki Jehova gai. Ete kira goshaya netondo wa shana shito mureithi ureitha gai. Fafa muthamaki ureitha shaira shana shito muthamaki. Gai wito ete kira gotu tagulira metago ere ya tagiru muadhani igururitu mureithi ureitha. Ete kira kuliri kana varavara shito muadhani. Mekwato gira gira Jehova gai. Turashiari na shiona gai wito dukare kerdine rama varavara ine mureithi ureitha Jehova gai. Ete kira gotu aira nyoba shito gai. Ete kira kuliri kana vururi wa Kenya gai wa Israeli. Ine hali ya mare muaya nihende rivaivo ekinyete dine wa vururi wa Kenya mureithi ureitha. Ete kira gotu iguere rada muadhani. Ete kira kuiguera industry ya matatoda gai wa kigogona. Hante gai wito ni mareiro mahota gai gai wito na makari magwe umijuru muadhani. Da wadha idha wete kira kumehera ya kiru mikiru ya kiara gigumi ya vime ware tuwari ya Jesu. Nito wakaja miti na wadha na maroho mwadha maragi ya Jehova gai. Maroho mwadha mabrak spoti ni tuwari gana na mwadha ni ware tuwari ya Jesu. Gai wito niwega nito bini wawane te gure tawa muadhani. Nile wawane te maudu na sirere na sirere ufururi wa Kenya gai wari ya mare muayo. Hete kira gai wito neketo kwa mwako ime maku neto adewe ni ureitha gai. Dukare keto kwa mwako ime mamu doa adhe mureithi ureitha. Heke vururi wa Kenya uwe mwako ime maku neto adewe ni ureitha. Na nimakiri ya nimikari ire vitegi ya damu wadhani. Turirikane neto adewe gai niwe mudheru na we mudhigu neto wagutia na tuwa kuwasta na tuwa kukumia na tuwa kuwabararia. Neto ahoya neto adewe wa Birmingham wadhani. Gai wito mikure na Kenya aitu wani awatu walide vururi ya shono kemaradhi mamu wadhani. Gai wake gogona yedheru wana atura tutikane kiage ni uru nigo kore turirikanage. Hati ona nyumba ya Israeli ni arigo ni aturite vururi wa ageni. Miaka mingi no kimiririkana muadhani. Hinde wari ya mari mwe ni tuhawa ni tobe wasi ya gai. Hawa mudha makiuri za Jehova magari ya nilie hitu ya nilie ya matuere iru ni tobe wa adashi ya kugai. Hoi vaba hinde wari ya mari mwe ya idegi ya masareti ya nari wa Jehova. Ni tunara gana na kuhuduru wa woko mara huduru wa Jehova gai. Hore na itu wari ya mwede wa adhe ni tobe we na hinya Jehova. Wende we mwe na idashi ya gai ni wabire de muadhani. Huro bire mudu mwire na roba mudhugu gai wa Israeli. Gai witu muadhani Jehova gai. Tutura nere mudha makiureda ni tode wada siya kugai. Nidama wada umekeweda dhene wane tuwari ya Jesu Kristo. Nituwa shoki ya gada ni tode wa mudha maki. Gai wa Israeli ni tudhule ya mudha maki. Na wako wa kukuli hinya na hoti gai. Hui vava ni mahinda toa nora ni ya togo ikatia kana togo dhie kwa Jehova. Nituwa wa shokari ya gada ona ni tode wa mudha makiureda dhene hindarire ruto muadhani. Gai wito na kuri na vira rutete Jehova gai. Gai wa Israeli muthamaki ureitha ni tondu waikarire gitiki na wendi waku muthamaki ureitha gitikira kumurathima Jehova gai ithe witu mukinyaniria onake matuku make Jehova gai ni tondu ungiguria faira wakiririkana gai wa Israeli gai witu ndungiaga undu ungimuririkanira Jehova gai ngimuririkane no muteithie Jehova gai ni twahoya ona ni tondu wa thutha wake muathani uraiga riu ni ugucagura mutongoria uria ugututongoria we urarora ngoro ithe wa matu-ini na ithe tuonerire Samueli ati riu ni athie kwa Jesse-ini tondu ni wioneire mundu wina ngoro ta yaku muathani ni ndakuhaca na ndagutia na ndakwendereria muathani ni tondu ni wonete mundu wina ngoro ta yaku kugai wa Israeli ni wanacha mundu wa gutongoria rurire wa Israeli
rurerere wa Kenya ngai mutura muoyo ni twacokia ngatho ni bururi uyu ngai ni wega ni hau tukinyitie ngai ni the witu mwathani onake ukimuharĩrĩria ngai ona ngithie kumunengera kiunete mwathani na nigetha wambagĩrĩria nake ni njũĩ ni ũgũkinyanĩria tondũ wĩ mũtheru ni ndaria ũhoreri thĩinĩ wa bururi uyu Jehova ngai twĩke maũndũ mega na maũtugi tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ni twagũcokeria ngatho mwathani tũcokanĩrĩrie nĩ ndacokia ngatho makĩria nĩ tondũ wa rivaivo ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩwe wacagũra bũrũri witũ wa Kenya nĩ thengio nĩ tondũ nĩ rivaivo yaku warekereria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Jehova aingĩ nĩ mekuona mariko maku na mamenyete wĩ hamwe na bũrũri wa Kenya Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrora bũrũri ũyũ na riitho rĩa mũrĩithi wa Isiraeli nĩ ndacokia ngatho mwathani reke tũteithie rĩĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wĩ na hinya na wĩ mũtheru na wĩ mũthingu nĩ twahoya twĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũcio ũtũũraga muoyo ũcio ũratooririe gĩkuũ na aratooria kwa ngoma ũcio ũraũkĩrire kuuma mbĩrĩra-inĩ na bungũrũ aratooria mothe ma thĩ nĩ tũrahoya tũĩ nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria nĩ twetĩa hinya mwerũ ngai twerũhĩrie irĩkanĩro rĩngĩ mwathani nĩ tũĩ nĩ ũkwarahũrĩra bũrũri ũyũ mĩthako nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa magegania na weka ũguo ngumo noguo cigũcokerere tondũ wĩ ngai kwenda-inĩ gwaku kwa mũrũguo Yesu Kristo twahoya na twetĩkia amen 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 so thank you so much amen ũrĩa ũrĩ wa barũthi wa Thayũ TV thank you mũno makĩria Madam Esther na ndĩna mwĩhoko atĩ ngai nĩwe gũthiĩ na mbere na kwaria na nĩwegũthiĩ na mbere na gũkũhe ciĩgiĩ bũrũri ũyũ tũũteithũre kumana na menyarire kona mĩtangĩko na magego-inĩ ma mũcukani tondũ nĩ akĩwĩhĩtĩire na ririkana nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magwetagwo mũno thĩinĩ wa Afrika makahũthĩka gũcoka kwa revival na rĩu koguo no nginya ũkorwo wĩna mbara nene nginya cia kĩroho but all the same ngai nĩ egũtũthara gũtanathũka asante sana ndakena mũno thank you so much asante. So thank you mũno makĩria mũreri wa barũthi wa Thayũ TV ndirĩ kiugo ona kĩmwe nguongerera may God bless you so much thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria subscribe nĩgetha ndũkahetũkagwo na maũndũ ta maya rĩrĩa maroka nĩ wega gũikara ũkĩiguaga maũndũ maya nĩgetha wĩtigĩre ngai na mũno makĩria ũmũkuhĩrĩrie ũmũmathe na wĩikare wĩiguĩte kĩroho bye bye wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba tũhũthĩ mĩtina tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩkagwo ndũkamake twĩ haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara gũkũ kwa Express Terrazzo Center tũrĩ na matirio ciothe cia gũthondeka Terrazzo matirio ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida tũrĩ na polish HCL acid black and white strips bow iria non-slip brushes mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ at Express Terrazzo Center We have three different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere mejo wa Nairobi, tulakurehera oginya hariyori. Wona wagura matiru ishi, ndushoka hatuka kuikirira na dhogora mufashirire fiyo. Tushirire haha Ruiru Bypass Kamakis hakuina RFH Hospital. Kilomita idha tukuma roundabout kana waraniye na idhwi kugerera 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road and Sosian Estate. From cozy studios to spacious three-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, First Floor, Wing C, Room 110, Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Thank you.